Na kũrathero nginya wa kerĩ kiumia gĩkĩ kũrĩa igoti rĩgakorwo rĩgĩtuithania cira wake na kũmũhe kanya ga gũkarega kana gwĩtĩkĩra thitango iria imũgũmĩire. Mwendwa akinyĩtio mbere ya mũcirithania Eunice Nyutu wa igoti rĩa Milimani kũrĩa atanyĩtwo gũthitangwo na ihĩtia rĩa ũici, ĩndĩ wakiri wake Eric Mutua na Mutula Kilonzo nĩ maregete etĩkĩre kana kũregana na thitango ĩno, makiuga mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo nĩguo akinyio mbere ya igoti ndũnarũmĩrĩrwo. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Muthenya wa gatano kiumia kĩhĩtũku nĩguo Nick Mwenda anyitirwo rĩngĩ na gũtwarwo gĩikaro-inĩ kĩa DCI mwena wa Kiambu Road kũrĩa acokirie ciũria ciĩgiĩ gũkuruhania na ungumania kĩama-inĩ kĩa FKF thutha ũrĩa acokire kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri. Mwendwa agĩkinyio mbere ya mũcirithania Eunice Nyutu wa igoti rĩa Milimani mwena wa thitango wendekithĩtie athitangwo na ihĩtia rĩa kwĩgwatĩra mũgũnda wa mũingĩ na njĩra cia ngungo kũrĩa arekwĩrwo kũiyũkia mũgũnda wa mũigana wa ciringi mirioni 8.5, ĩndĩ wakiri a Mwendwa nĩ maregete acokie ciũria cia thitango makiuga ndanakinyio mbere ya igoti na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. To look at the charge sheet and the circumstances surrounding the arraignment of a subject, and if they find that there is a violation, then the court can reject plea taking. The idea of these regulations and this, what you call interim basis of providing a process, was to stop government and the executive from interfering with sports. Igeria rĩa wakiri a Mwenda kũrĩa igoti rĩmũrekererie na bodi mbere ya cira ũyũ ũtuithanĩtio nĩ rĩgũthĩte ihiga na koguo agũthiĩ na mbere kũrara thero-inĩ gũkũ agĩetera cira wake mũthenya wa kerĩ kũrĩa atanyĩtwo kũrega kana gwĩtĩkĩra thitango ciake. He has agreed to attend to the investigator when called upon to do so. We urge you, Your Honor, in good stead to release him on bond terms as you make your ruling. It feels very bad to hold a president of football in a police station 3 nights in a row, another 3 nights in a row. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa 11 nĩguo Mwendwa ahagũrirwo ta president wa kĩama kĩa FKF na kamĩtĩ ya memba 15 ĩkĩoera wĩra wa kũrũgamĩrĩra mũbira bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Thengi Muthoni nĩ riboti ĩyo. Andũ erĩ nĩ makuĩte na ũmwe arahonia nguraro hiũ thutha wa gwao gũkuruhanio mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kinũngĩ barabara-inĩ nene ya kuma Naivasha gũka gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Mũtino ũyũ ũkuruhanĩrie ngari igĩrĩ nini, ĩmwe ĩkiuma Naivasha na ĩrĩa ĩngĩ ĩrorete mwena wa Nairobi. Mũtino ũyũ ũhanĩkĩte kũrũmĩrĩra ũtwarithia wa ngari na thibindi ya igũrũ, aikari magĩũkĩrĩra matereba arĩa matarĩ manyita ũtarani wa gũtwara ngari na thibindi nene thengia ya kũrutĩrwo mĩkana ya barabara ĩno gũkorwo ĩrĩ na ũgwati wa mĩtino kũhanĩka. Na nĩ twakorwo twĩna kĩeha mũno nĩ ngari igĩrĩ iria ciagũthanĩra haha, ĩmwe kumana na Nairobi ĩrĩa ĩngĩ kumana na Naivasha ĩkĩpanda. Rĩrĩa ciacemania mũtwe kwa mũtwe nĩ ciakorwo ciagwĩka accident nene mũno, atĩ na mũndũ uma mũgũnda aigua mũrurumo ũtarĩ aigua mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ, arigwo nĩ kĩĩ kĩu, nĩ ndege yagwa kana nĩkĩ. Na twaka twakora nĩ ngari ciagũthana mũtwe kwa mũtwe, na kũrĩa ngari ta ĩmwe Mercedes nĩ yakorwo yakũraga andũ erĩ hau hau. I do not understand how this other vehicle actually came on his lane. He seems to be even on the climbing lane towards Nairobi, and that is where the accident happened. I do not understand. I do not understand how the other vehicle can come to a climbing lane on the other side. Ha ũhoro wa barabara ĩno rĩ, nĩ batiĩ kũrorwo mũno tondũ andũ a personal rĩ, ũndũ wa mbere matitianaga enyewe, wa kerĩ nĩ speed ĩrĩa ngananie, wa gatatũ matikoragwo makĩenda kũmenya mũndũ wa nduthi kana mũndũ wĩna gakari kanini, kana matiendaga kũmenya climbing line. Ũcio nĩ wĩra wao, ũguo matiendaga kũmenya climbing line, nĩ abatiĩ kũmenya climbing line ĩyo thaa cia overtake, agĩikũrũka nĩ abatiĩ kũmenya ndabatiĩ kũgera climbing line. Wa mbere matiendaga kũmenya ũguo, bata wake nĩ ihenya athiĩ kũrĩa arathiĩ. Nake Speaker wa bunge nene ya bũrũri Justin Muturi nĩokĩrĩire ikinya rĩa ateti kũhe mũingĩ ciĩranĩro itakahinga, akiuga nĩ kĩeha kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa marĩa Akenya merĩirwo no matũhũhũ, mũtino ũmwe ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũma Akenya methurĩre atongoria matakinyanĩirie. Muturi aroria kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩrũmie mawatho ma ithurano, kuona ateti amwe nĩmanjĩtie kwagarara maingĩ ma mawatho ma IEBC ma gĩthurano na kĩrĩ o kũraya. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩaratarĩria. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kanitha wa PCEA Robert Waihenya, nĩ kwagĩrĩirwo kũgĩa na mũrurumo mwerũ wa kĩũteti hĩndĩ ĩno bũrũri werekeire kambĩini-inĩ cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, na ateti kwaga kwĩranĩra ciĩranĩro itangĩkinyanĩra. Let us also keep reminding our political leaders that they have an obligation to make Kenya better. They have an obligation to do mature campaigns. Mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi, ũrĩa wonekanĩte gũkĩrĩra ateti arĩa marahĩngĩca Akenya na ciĩranĩro kĩhĩri iria moĩ wega matikahota kũhingia. Thiũrũrũka na tũrĩ aingĩ tũkoretwo tũgĩthiũrũrũka bũrũri ũyũ rĩ, na tũgathiĩ tũkaheana cera citũ, tũkauga ithuĩ tũrenda, tukoiga twĩ ya bottom up, angĩ tukoiga tũrenda kũhe andũ mirioni 6,000 o mweri tũngĩo itĩ. Ĩyo nĩ campaign, twarie ũhoro wa ma. Mũndũ ndakiuga ndangĩroka rũgame handũ uge atĩ ti campaign. Koguo andũ acio mangĩcoka mũndũ arũgame atĩ uge atĩrĩrĩ, atĩ tũtirĩ tũranjia gwĩka campaign. Ũngĩtua mĩcemanio yothe tũrona ĩgĩkwo nĩ yake. Makĩaria kanitha-inĩ wa St Stephen Kagarari, Muturi nĩorĩtie ateti kwaragia ũhoro wa ma rĩrĩa mararũgama mbere ya mũingĩ. Mĩario yake ĩkĩrongoreria ateti arĩa marathiũrũrũka makĩĩhũragĩra ndebe no makauga ateti kambĩini mareka. Kuwajibika. Tondũ nĩ tuonete andũ aingĩ mũno matindaga makiuga tũrenda kũheo gĩkĩ, tũgeka tũgeka, tiarĩ mekuo. No tuone o mũndũ atwĩre atĩrĩrĩ, niĩ njĩkĩte atĩa, hatarĩ maheni. Angĩ maroka makiuga atĩ twekire mĩaka ĩno, atĩ ithuĩ twathondekete bara kũ, ke history ĩrĩa ĩtũraga kũ. Ũguo makauna watho wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya rĩrĩa kambĩini cibatiĩ gũkorwo igĩtabanio. Kĩu ndĩrauga nĩ ngeka rĩ, nĩkĩ kĩgirĩtie wĩke ũmũthĩ, if you are in the executive particularly, you know, as we are in the legislature, our business is nĩ gũthondeka mawatho na kuhakikisha marĩa twahĩtũkia nĩ marutithio wĩra na njĩra ĩrĩa kwagĩrĩire. Nĩ mĩario ĩranyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Lari John Mburu akĩũria rũrĩrĩ kũnyitana na kũgĩa na mũrũgamo ũmwe. Mũno makĩria twethe ũiguithanio wa rũrĩrĩ nĩgetha tũhote kũ-bargain na mũndũ wothe ũrĩa ũngĩenda kura cia rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Ndingĩenda atĩ tũrĩoywo o ũguo ta ngima hiũ hatarĩ kĩrĩa tũhetwo ta rũrĩrĩ. Niĩ ndĩ ta mũjumbe nĩ ndĩrenda ũrĩa egũka Raila oka nĩkĩ aratũhe ta rũrĩrĩ, Ruto oka nĩkĩ aratũhe ta rũrĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagarari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũgĩcokereria iharo-inĩ nĩ tũgũkũmenyithia igũrũ rĩa mahenya ma kandara na mbĩtĩka cia mũbira gĩcigo-inĩ gĩa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a.